Harry Evans Muigai uria ni umwe wa arwaru murimo wa kansa thibitari-ini munene wa KUTRH mutaratara mweru wa urigitani wa SHA ukite ta kihonia na nja ya mathina make amu kandi ino ni ikoretwo ikirugamirira urigiti wake kuma riria akomire guku. Muigai akomire thibitari-ini thutha wa kuonekana kansa ya mahuri iri ngathi ya gatatu na arauga tiga maita manini akoretwo akigura ndawa nja wa thibitari uyu urigiti wake ndukoretwo ugumirwo ni mathina. Ndoga KU gituika tena kansa ya githuri ya stage 3B kiambia guthondekwo na NHIF githiguo SHA igiuka na kiambia guthondeka no riu thina tu no ndawa rimwe ciraga ngathi kugura chemist cia gwikwo chemotherapy. Uyu ni umwe wa arwaru kihiria ria mathiite na mbere na kuhunika na motungata ma SHA ihinda-ini riria mutaratara uyu mweru wa urigitani uthiite na mbere na gutungio mbukirira ni Akenya aria makoretwo magitetia motungata moru na kwaga kurihirwo thibitari-ini kandi ino. Nginya riu SHA kiria indihire radiotherapy 33 na o kiumia ika-approve chemotherapy imwe gwikwo chemotherapy 6. Indi ona makigunikaga arwaru ni moritie thirikari guthinga mahoro maria mari ho heani-ini wa motungata rungu rwa SHA makiria kugwo kwa mitambo kuria ukoretwo gwitiga family nyingi na maithori. Sikorwo na bei tofauti ta riu umuthe yariha 6,000 na 500 no igwo kuna ndawa ngugurite na riu ya Monday wengi yariha 9,000 ndigagiuka Monday riu approve the same day na njiko chemotherapy na SHA ni yahotire kumurihira 53,500 kogwo nie ndingiona uru wayo no ni encourage andu maingire SHA tondu ndina wira wayo ni koretwo imuriheire. Kuringana na ndagitari Onyimbokera makuma thibitari-ini uyu SHA ikoretwo ikirugamirira motungata hakuhi mothe maria maheanagwo guku akiuria Kenya kwiyandikithia niguo magunike. Wakati tulikuwa na deal na NHIF hakukuwa na package ya emergency services. Sasa hivi KUTRH inaweza kupata emergency services mtu akipata accident kwa barabara, severe injury, unknown African male aletwe hapa kwetu, tutamtibu na tutapatiana bill kwenda kwa SHA na SHA inalipa. So for me that's a very big win. Akenya ingi makoretwo magitetia thirikari ni kunina NHIF na kurehe SHA iria ingi makoretwo makiuga ni matungitie ruo na kumatiga na kiagago. Kuma thibitari-ini munene wa KUTRH kaunti-ini ya Nairobi, ritwa riakwa ni Mathew Ndung'u wa Mbugua.